Kiumia githiru niguo kambuni ya reri yambikire mihango ya gutharia na kumomora miako iria yaikarire migunda yao na gatagati-ini ka aria mahutirio kaunti-ini ya Naikuru. Itura ria KCC nirironeka ta ririo rihutitio muno kuona mathariirio kundu maratuire moita giikaro kiao kuma mwaka-ini wa 1978. Maheirwo notithio utuku thaa thita cia utuku ona mundu ndarahotete nginya gwibanga. Koguo nitungioria thirikari itu ya county turie thirikari kuu, thirikari ino nene maigirire kati niguo tuhote kuona kihoto kia itura riri ritu, tondu rugano rwa kihoto gia itura riri ritu kianjiri 1978 na nituikarite ha makiria ya miaka 43. Tugikinya guku turakora aikari makigeria guthara kiria giatigarire thutha wa kiria marauga ni mihango ya tabanirio na hi matehariirie kuri muthenya wa Kiumia. Tukirwo ati ni 30 meters ya hau ngina harabomorwo riu ukinyete ngina tuhakwo gukinya ramina kuria tutio turathie ku na turio guku na ciana ci guku. Ona cioro maugite ni cia momorirwo na gucungirira mage kundu gwa gwiteithia na riu guoya uria mari naguo ni ati mirimo iria yumanaga na giko yahota gututhuka. Na ihinda-ini riri no muramenya kwina thina wa COVID-19 koguo ithuĩ ni turona turi ainyiririe muno andu a KCC tondu nginya mirimo no itunyite ni undu wa uria turakorwo tugikoma twi handu hamwe ciana citu hamwe na athuri. Kama tuna choo magonjwa na mengi. Sasa mvua inanyesha, tuko na watoto wadogo wanatembea pale, korera tunaweza pata. Sisi wenyewe tuna maji, hiyo maji ndio tunaikunywa. Thaa ici turaikaraja ungioka tuko ni kuona handu miakini yakagio guku nja ni kuona mundu o haria akite angemena makonia. Riu ona turakena muno ta rubure taroira tondu turamenya ciana itigwika atia, ciana itikurirwo tuku no andu ni maranidi kweheo irio aria matigarite tondu aria matigarite ni aria matari na gwa guthie na ni aria matari na uhoti. Maugite makoretwo magiikara gicigo-ini giki kwa ihinda iraya na matire na handu hangi mangithamira tiga gwetha mwigitio wao makanitha-ini maria mari itura-ini riri. Turaikara kanitha-ini tondu kuria tutiramenya kuria tukuthie tondu riu andu ni magite nginya haria meguthie tondu obviously mishara ni rathirite aingi ni amahwa-ini ni marakoretwo maria mishara na mishara igakorwo ri yathira koguo ri matuiguire tutha ni undu wa ciana cia standard 8 mamenye uria standard 8 igwika no Ngai no agutwone njira ingi no mwana wa standard 8 na form 4 mamenye uria mwana ucio agwika. Haha ni nja-ini cia kanitha wa Pefa uria ni umwe wa makanitha maria matuitwo cikaro cia aria mahutitio ni umomori uria ukoretwo ugithie na mbere matura-ini matiganite guku bururi-ini na kumana na gukorwo marauga mokire ha mwaka-ini wa 1978 hatire handu hangi moi mangithamira na riu metereire thirikari imahe mugunda ungi wa guthamira. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria KCC Gilgil kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.